Mutumia wa keri wa Kiengei Mama June kana Joycelyn Ngaro ni akorwo akinengereria muingi gatubia karia magietereire na njira nene muno thutha wa kuona muthuri wake Reverend Ben na ex wake Kezia wa Kariuki uria ni media personality na muhuri biacara uri gatũ magikirumania keki. Mbica cia eri acio birthday ni akairitu kao ni irakorirwo igitheremio muno na aria makiendete Joycelyn marenda kuigua miario yake iguru rigi ndeto icio. Nditana kuonia ga video karia Joycelyn agikorwo akirekereria itikira tu turn on notification yaku na go subscribe niguo hingo ciothe ugakinyirwo ni video citu. Joyce kuhitukira TikTok page yake ya Joyce Kiengei ni arekereria ga video kuria atariria ati we ndagwitikira handu ari hakorwo na andu mataroyo thii wake wa nambere na njira iria yagiriire na makoyo thii wake wa nambere na uhuthu, akiuga ni agukorwo agiikia nja andu aria matarakenerera gikeno giake. Ino ni video iria agikorwo akirekereria. I don't know who needs to hear this, but I can't be around people who think my growth is competition. If we can't be happy for one another, we have nothing in common.